Nitukwenda mwathani kwambararia maguta maya turenda gutua Reverend Faith ndungata namo tukienda kwaria ciugo ici ati ndagaconoka gutire kindu kana mundu gutire itharaita rithagathagitu iguru riake rigaconorithia maguta maya ndagaconorwo ni mucii kana ciana ciake ndagaconorwo ni arata kana andu a family ndagaconokera wira-ini Ngai ni uri muhithaga we ni wamenyete kiria giakuitwo ni Musa na nikio amukirirwo ni mathanji mamuhithe nginya destiny yake yumukane muhithe hitha mwathani no hinge marima maria mothe saitani angienda kuingirira nigetha conorithie maguta maya na tondu Ngai tutionete andu conoreire kigongona-ini giki ona uyu ndeguconoka na githi gutiri utonga mwathani ukoragwo wigiire andu aku riria matua ma gugutungata mugaire utonga ucio wa kuhota gugutungata na gugukenagia arohutia ngoro nyingi na acenjie miturire miingi tondu ni ukumuhe uhoti akinyitirira muthuri wake ndahoya Ngai wa matu-ini nyumba ino ituike yothe njeri kuna na riria riothe magagukaira Ngai witu ndukana mathikiririe ta wi bururi wa kuraya ukamaigua umaikaira ikuhi teithia kiongo giake kiyure riri teithia kiongo giake kiyurwo ni utugi itikira muturira wake Ngai ugie urugari kiria kiana murehera heho Ngai gariurana nakio kiria kiana mugiria Ngai wa matu-ini anything that brought the spirit of almost there in her life nitwakirega na twagikana. We are not ordaining a failure, we are ordaining a victor. Ngai ruo ruria ruothe anagerera nitwarukinyia mwico angikorwo ni kuri ruraturaga ngoro-ini yake umuturaga Ngai nitwaukinyia mwico. This is a new beginning, this is a new beginning. Giki ni kiambiriria kieru mwathani undu wothe wanamwikira nguraro Ngai witu wothe ni twauhonia kugerera maguta maya na tondu witikangi wa maguta uninaga thina no kia mucii Ngai witu maguta maya maromurutira wira family-ini yake maroruta wira family-ini ya kuria hikite maroruta wira mwathani mundu wothe ugetikie no ni ndungata kiria karia na kanua gake nigikamurathima. Riu mwathani ni twambararia maguta maya tugite ni mamure nigetha mamure ndungata. Ngai murathime, Ngai mweke wega, mucokerie riri makiria na maita mana na tondu mwathani Elisha ni erire Elija ungitikira nguone undigire kahinya karia wina ko maita ta meri. Ngai witu kuria ukuona maundu ukurutira faith in double portion munengererie favor in double portion, grace in double portion, kindness in double portion, compassion in double portion, in the name of Jesus Christ. Na leo faith na kihonti kiria tuhetwo ni roho wa Ngai gia kwamuraga aria mari thutha witu nao magatuika ndungata o taime ni tondu wa muthenya wa umuthi mweri 14 December rugano rwaku ni rwacenjia. And now I anoint your head with holy anointing into servanthood in the office of a reverend, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Bye.
Nĩngwetereire kũigua mũkĩhũra rũhĩ rwega na rũingĩ gũkĩra andũ a Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu no ndĩmwĩtĩkĩrie ndagĩka 2 mũikare thĩ tondũ ũndũ ũyũ nduoyaga ihinda inene mũno. Tũheo rwĩmbo rwega. Urotora uoshago we ware kuo nemeore kuo urotora tene na tene orifa omega kambereria na mwisho tushenahia urotora tene na tene urotora uoshago we ware kuo nemeore kuo urotora tene na tene orifa omega kambereria na mwisho tushenahia urotora tene na Nĩngwenda Bishop Kimani athikĩrĩrie ciugo ciĩ haha. Listen to these words. Tondũ niĩ ndie ciugo igũkwĩra ũtungatĩte mbere yakwa ũgatungata Ngai mĩaka mĩingĩ no ũrĩa destiny yandĩkĩte maũndũ ta maya magekĩka ũmũthĩ. Thimo 24 Thimo 24, Proverbs chapter 24 mwari wa 20 verse 20. Proverbs 24 verses 20. 24 verse 20. Nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa mũũru ndarĩ ũndũ mwega etereire thutha-inĩ, na nĩ kũninwo aninagwo. Na mũndũ ũcio nĩ kũninwo aninagwo. Nĩamu mũndũ ũrĩa mũũru ndarĩ kĩndũ kĩega etereire. Gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, for there shall not be reward to the evil man. The candle of the wicked shall be put out. Mũndũ mũũru ndarĩ kĩndũ etereire na kĩmũrĩ gĩake gĩkahorera nduma-inĩ. Bishop, as you go back to the United Kingdom to serve God's people, go and decide to become a good man, for there is a reward for good men. But evil men, they have no reward.
and their flame shall be put off in the darkness. Kimuri kiao ona gitikahora ta thaici nduma-ini haria makibataire. Ithuĩ nĩ tũgũgwakiria kimuri giki, tũgũthaithe Bishop, this is significant. Ndukanahorere nduma-ini. Wega waku angikorwo niguo gitirite we gukorwo wikaire hau, wega ucio ni kuri kundu kungi ugagutwara. Thie na mbere na kwihokeka, thie na mbere na gutuika mundu mwega, nake Ngai uria uturaga muoyo ndagakuhoreria kimuri giaku. Na toria njirire mutumia waku na Reverend Jane, kuhora kwiruo, na wewe wi part ya kumenya kuhora wewe wi part ya kumenya kuhora, na gutire kindu kia bata muturire-ini uyu ta mundu ugwakagiria kimuri nigetha uthie na mbere na rugendo. Niona ungikaga kindu kingi ukahe, hoyagira. Ndagucokeirie kimuri uthie utungate, nie hoyagira, nake Ngai tondu aturaga muoyo ni ari ndeithagia. No ihoya rĩrĩa ingĩkũhoya ndukanahore. And this time ni ukwendwo ugie kanyamu twetaga spiritual madness, kaũgũrũki ga kĩroho. Kau nĩ karĩa wona mũndũ arenda gũkũhoria ũgetugutania akora. Ndugatuĩke mũndũ mũhoreri mũno, nĩ ũkũrangwo. Watuona gũkũ na karĩmi tũtobora gũkũ nĩ gũtuĩkania na ithũri. Rĩmwe nĩ tũmenyaga haha no tũgũthwo, no ũgathiĩ ũhana ũkaheo gacĩra. Kũrĩa thiĩ ũtungate Ngai ũkĩmenyaga ndũngĩhoreka. Ũtheri na mwaki ũrĩa twagwakĩria haha, na tondũ tũrenda gwakia ũbani tũkũhũrĩre ngoma. Nĩ harĩ ciugo ndakwĩrire twĩ UK, gikwira rira Jesu eraga Petero coka na thutha ndaimono eno. Jesu ti kugwa gwite, ni kuona onire ndaimono na akiona eno ni guthararia kuria turathi. Na tondu Jesu ndari na uhigiriru wa gutema mundu gutu, ucamba wa Petero waumanaga na ruhiu rwake, na nikio Jesu amwirire wothe wanoraga na ruhiu akoragwo. Jesu ndari na uhigiriru wa gutema gutu, no ndathuire gutemwo. Ni endire gutu kuu gugatemwo nigetha nake onanie hinya uria akoragwo naguo. Tondu mangiarengire gutu kuu na gutigwo thi, Jesu angionekire ndari hinya akoragwo naguo. Petero no ongiainamirirwo. Uguo Jesu ndathurire gutu kuu gukigwa nigetha onake oe onanie no agucokie. Uguo eri mena Petero, uyu agitema gutu agitigirwo, nake agicokia gutu agitigirwo. Riu mari eri Jesu na Petero ni mehagirirwo muno. Riu nie nditemaga gutu tondu ni njui, we cokagia. Ni ndigera ha gutema gutu to ni ndire guoya. We nawe wira waku ni kuoya ugacokia, na kanitha uyu witu ni ugutura uhetwo gitio tondu wanyitirira mwena ucio na ni nyitirire guku. You raise a strong compassionate gospel internationally, na ni ndire na thina wa guikara rokari. We bata ni ukanjetaga ngoka ngacera ngacoka, nayo gaikara ukanjukira na ageni mageka maundu maria turonire magikika guku, na nigetha witikie kuhora kwiruo ta wihorerie. Ngigathi wihorie ukaigua guo ndaigua ti hega, ti wirutanirie ndukanahore. Na we ni wi muturire waku urigicirwo na indo ingi muno mangienda uhore, ndugathie kuhora thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tukwenda Mwathani kwambararia maguta maya, turenda gutua Reverend Faith ndungata namo, tukienda kwaria ciugo ici ati ndagaconoka. Gutire kindu kana mundu, gutire itharaita rithagathagetwo iguru riake rigaconorithia maguta maya. Ndagaconorwo ni mucii kana ciana ciake, ndagaconorwo ni arata kana andu a family, ndagaconokera wira-ini. Ngai ni uri muhithaga. We ni wamenyete kiria giakuitwo ni Musa
na nikio amukirirwo ni mathanji mamuhithe nginya destiny yake yumukane. Muhithe, hitha Mwathani no hinge marima maria mothe Saitani angienda kuingirira nigetha conorithie maguta maya. Na tondu Ngai tutionete andu conoreire kigongona-ini giki, ona uyu ndeguconoka. Na githi gutiri utonga Mwathani ukoragwo wigiire andu aku riria matua ma gugutungata. Mugaire utonga ucio wa kuhota gugutungata na gugukenagia. Arohutia ngoro nyingi na acenjie miturire miingi tondu ni ukumuhe uhoti. Akinyitirira muthuri wake ndahoya Ngai wa matu-ini nyumba ino ituike yothe njeri kuna. Na riria riothe magagukaira Ngai witu ndukana mathikiririe ta wi bururi wa kuraya, ukamaigua umaikaira ikuhi. Teithia kiongo giake kiyure riri, teithia kiongo giake kiyurwo ni utugi. Itikira muturira wake Ngai ugie urugari, kiria kiana murehera heho Ngai gariurana nakio. Kiria kiana mugiria Ngai wa matu-ini, anything that brought the spirit of almost there in her life, nitwakirega na twagikana. We are not ordaining a failure, we are ordaining a victor. Ngai ruo ruria ruothe anagerera nitwarukinyia mwisho. Angikorwo ni kuri ruraturaga ngoro-ini yake umuturaga Ngai nitwaukinyia mwisho. This is a new beginning. This is a new beginning. Giki ni kiambiriria kieru Mwathani. Undu wothe wanamwikira nguraro Ngai witu, wothe ni twauhonia kugerera maguta maya. Na tondu witikangi wa maguta uninaga thina no kia mucii. Ngai witu maguta maya maromurutira wira family-ini yake, maroruta wira family-ini ya kuria hikite, maroruta wira Mwathani mundu wothe ugetikia ino ni ndungata, kiria karia na kanua gake nigikamurathima. Riu Mwathani ni twambararia maguta maya tugite ni mamure nigetha mamure ndungata. Ngai murathime, Ngai mweke wega, mucokerie riri makiria na maita mana. Na tondu Mwathani Elisha ni erire Elija, ungitikira nguone undigire kahinya karia wina ko maita ta meri. Ngai witu kuria ukuona maundu ukurutira faith in double portion, munengererie favor in double portion, grace in double portion, kindness in double portion, compassion in double portion, in the name of Jesus Christ. Na leo faith na kihonti kiria tuhetwo ni roho wa Ngai gia kwamuraga aria mari thutha witu nao magatuika ndungata o ta ithuĩ. Ni tondu wa muthenya wa umuthi mweri 14 December rugano rwaku ni rwacenjia. And now I anoint your head with holy anointing into servanthood in the office of a reverend, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Igare atenema, negwe